Ngatho muno wa Ngeci na ngatho muno mwiroreri wa Kameme no tuthiete wega ni twaingira itena ria gukorwo twina ndereti ya muthenya wa umuthi na kamwira tuingirite thiini wa ndereti turi thiini wa studio twina bwana Mwathi twina bwana wa Nyange na twina speaker wa kuria mwena wa Nyeri mheshimiwa ani urete ritwa ria kowe very good ni fiyo John Kagucia thengio muno uria undete ndingiriganira thina wakwa ni andu kunjita speaker othe othe nginya ritwa ria rekambiriria kura etagwo speaker wa Nyeri John Kagucia kamwira twaririirie horo ucio wigie maguta uria mambatirite he headline dona haha thiini wa ngatheti ya The Star na ngwenda tu kuthomera tu headline joke tuthie twehere hau yugete Wanjigi Miguna pushing Raila to take January 30th oath. Yani mundu gwetwo Jimmy Wanjigi na Miguna nio maratindekereria mundu gwetwo Raila Odinga okorwa agithie kuera okorwa agithie ati kwihitithio gukorwa ari people's president uguo niguo kurathie na mbere kuririkania atiriri ukithoma maundu maria Miguna andikaga uhoro wa Raila Odinga ona neugite Raila Odinga ona ndangituika mutongoria wa ki kana ki oya kabuku karia gake getagwo peeling back the mask ni ukaritie maundu macio muno getorerie cia maguta matawa cia maguta ni tondu kuringana na uria kurathie na mbere ni ati unginyita ngatheti ya kana ukiheta ikemwe dina gweta uhoro ucio kwaragio haha debate ya mwisho o njugio dina thithi bro tondu twagia uhuru 1964 ni twari na katiba ya Lancaster uraria uhoro wigie watho wa mundu gwetwo Murkomen watho ucio wigie deputy governor toka na Lancaster constitution ri immediately thirikari ya jiari twanjirie gwito turi oge muno ta bururi tukeja kuthondeka masheria ma gukiwa maundu maria tuona me katiba-ini riu sheria ino ya Murkomen niguo irageria gwika katiba ni very clear governor akua kana ehera ni undu wa maundu maria deputy akoya gite kiu katiba ni very clear na deputy ucio agathie na mbere nginya mwisho it was not a mistake ni ithu twashagurie katiba iyo arafu nake deputy governor agehera sheria ni very clear ati speaker wa county assembly no utuika governor acting na thiini wa thiko 60 athondeke githurano kia governor gucagurwo na githurano kiu gitira envisage deputy the governor na hatire thina kugituika gutire na deputy governor tondu katiba itu tugithondeka tutiahire governor deputy governor wira tondu ari assistant wa governor ni ndirahoya tutige sheria iyo ndikahituke tutige kwajia kugeria gukiwa katiba tondu tugucaria kundu kuingi kuria tugwika atia tukuongerera na katiba ino ni yugite kindu giothe gi against katiba ino including magoti matingithia against that katiba uguo kuroga atiriri nitakugia ironda handu ha urorere kikiratuma ugia ironda ugathio gikira iraka da suggest muthenya ungi uthondeke debate ya watho ucio tuke turore cira ucio na njira ndikiru makiria na tukorwo twina Mwathi na mundu ungi irio na bwana wa Nyange mheshimiwa habari ndio hiyo tuguthome o kiumia giki nginyagia mweri umwe wa mbe uthire kiuria ni atiriri niki kiratuma ati kuma ta mieri 6 uguo mithiru maguta makoretwo makiongerereka na tutirona mundu ungikorwo agitwerethera niki kiratuma gukorwo gugithii uguo na tutirona thirikari ikiuga hihi niki kiratuma gukorwo tugithii uguo warora maguta maria matakoragwo me processed kana ria tuga crude oil maguta macio matikoragwo makiongerereka bei na gikiro kiu kinene muno no ukona atiriri hari uguo wathie bombo-ini gwikirirwo magutari we ni worari ha mbeca iria nyingi muno kiuria ni atiri niki kirathie na mbere na niki kiraria kiria kingi na maguta maya mekuongerereka nginyagia hindi iriku tuhurire namba ni kifugo mugwanja inya kifugo igiri imwe igiri inya ithano kana ithatu kana mugwanja kana kifugo mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya mugwanja ithathatu Kenya njiririe na bwana wa Nyange tondu ni nyo mukidiraga na maguta niki kirathie na mbere maguta marorengerereka na njira ino na gikiro giki ikoretwo a steady rise ta mieri 6 niki wega wa maguta kuwanda kuhota kumenya wega ri ni kurora uria industry yo thondeketwo industry ya maguta ri ina importers ya nyinyi a maguta aria mareha maguta guku koguo icio na githugu tumitaga ndi oligopoly economic order ati aria mararehe ni anyinyi muno andu acio mari anyinyi ri nio mahote guikara anini form ari maikare thi
na moige maguta mekuma mbeca cigana na marĩkia gũkinya gũikaraga thĩ rĩ mathondeka kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo cartel. Cartel nĩwe thiaga kiugaga tũkwendia ũna tũkwendia nĩra ndekahota ta Kenya nĩ hotete gũ capture institutions iria ngĩteithia andũ. Kenya nĩ kũrĩ andũ mehometagwo Energy Regulatory Commission ĩyo nĩwe ĩmwe. Ya kerĩ nĩ andũ angĩ mehometagwo Competition Authority of Kenya cio nao nĩ angĩ. Andũ acio korwo nĩ meka investigation wega rĩ ta Competition Authority of Kenya ĩka investigation no hote gũtarĩria andũ kana kwĩna need ya maguta kuongererwo. 2 wakorwo nayo nĩ Energy Regulatory Commission ironeka ta wakaga a lot of pressure from the oil companies. Kĩndũ kĩrĩa managĩrĩra ũngĩrora harĩa managĩrĩra only the little prices. What about the wholesale prices? What about the transportation of that product? They don't talk about it. Koguo rĩ in the end ona akoma maguta nĩ marongererwo rĩ o arĩa importer nĩ ma benefitaga. Ti andũ aya angĩ no importer ma benefitaga. The question is that when the marenda ku benefit they push the cost to mwananchi to the consumer. Bwana Speaker tondu we ukire wakiri na ni umenyete uria ERC yathondekirwo. ERC igithondekwo na mahinya maria ERC yaheirwo ri na wira uria makoragwo makiruta ri maundu wira wao undu wa mbere ni uriku na powers iria makoragwo nacio cikinyite. Wambere reke njuge mbere ya ERC ithondeketwo ni gwakoragwo kwina uhoro wa maguta gukorwo mena bei tofauti na ni wathiaga ugakora petro imwe ikiendia maguta 108 na petro ingi ikiendia maguta macio 104. Riu koguo hindio ni gwaikorwo kwina competition ati mundu no athi haria maguta marendio raithi no generally na ni tondu wa uguo Mheshimiwa Wanyangi arauga he kindu kiu gitagwo oligopoly. Oligopoly ni ati ni kindu gikuhiririe monopoly no ati hari uti mundu umwe ura control market tora tukona Kenya Power kana ndutasho mara control market ta monopoly. Oligopoly ni ati ni andu anini mahota gukorwo maki control na oligopoly ni hanagio rimwe na cartel igakorwo ati ni kuhota gukorwo igi control prices mauga ni mauga tondu gutiri kundu no andu anini tu mareka atia make benefit. Riu kire giatumaga gukorwo kwina ERC kana Energy Regulatory Commission tondu wa gukorwo ati ni kwendagwo gukorwo thirikari riu ikigia na say kana ikigia na uge thiine wa ma prices maido kana maguta tondu thirikari ni okire kiona ati bei cia maguta riria ciagia na fluctuations nene muno ni irathukia economy na njira nene muno na no tororo ni thirikari yaingirira maundu megie interest rates cia mabegi tondu begi national nini na ira control interest rates ungiririkana mwaka wa 2011 2012 kwi hindi twathite interest rates igathi nginyagia 26 to 28% Kenya na riu thirikari igakinya handu riu ira control tondu thirikari yongagirira rate kidogo hanini the CBR rate yabatia hanini uguo na 2% point na makabatia na 6% point na no gwathiaga ho na maguta mongererwo na ciringi imwe ona guko barabara nginyagia mundu wa matatu ukaigua ongerera ciringi 10 fare-ini yake no the maregwatio o maguta kuongererwo. Koguo Energy Regulatory Commission ni yokire nigetha ihote gukorwo ikiregulate maundu macio and for a long time ni koretwe ikihota kuregulate uhoro wa maguta na bei cia maguta na njira yagiriire but hari ona the bad side about it tondu Energy Regulatory Commission igituika ati ni kwambĩrĩria gukorwo igiside na mwena umwe wa economy ikambĩrĩria ku abdicate wira wayo uria wagikorwo ikiruta ni kuhatĩrĩria muno mundu uratumira akoni maguta ta macio na ukona kuri andu angi no marateithika makiria mwena uria ungi to riu ngirora kwa ihinda iraihu maguta ni marakoretwo mari very stable na kiuria kiriororia ni kiega muno niki kiratuma riu maguta matuike ni megukiongerereka oro rimwe na magathi na mbere na kuongerereka kwa mieri 6 tukauma ciringi na itakindu riu turaigana ria 6 na kundu kungi igana ria 8 rirekerire ngari yakwa maguta muthenya ungi na kuri hindi ranyua maguta kaihura itangi na ngirinya na 500 riu rirekerire muthenya ungi last week iraihurire itangi na ngirinya 5 na 800 na itirongereirwo irongereirwo ira iyo ndakirite weekend na hari ugo Saturday koguo niko maanisha riu kono njikire maguta umuthi oro ngari oyo
itangĩoro rĩu rĩrĩhoga na 4500 rĩu rĩkũihũrũka na 3000 na kĩndũ koguo ũkona handũ hau na nĩ tũramenya wega inflation rĩu nĩ thiĩte thĩ na pia ũkona ndigwĩciria cost ya maguta international nĩ thiĩte igũrũ ona rĩu Kenya tũkĩrĩ na prospect cia gũkĩruta maguta no rĩmwe hingagĩcia no korwo harĩ kĩrĩa mũndũ ũragĩetha mbeca cia gũkĩrĩha ĩno ĩretwo free secondary education no mbeca irakiuma kana ndĩrenda gũkĩhoka hihi akorwo mbeca irakiuma hau rĩ mũndũ akĩhinge ritho rĩmwe no kũngĩkorwo o mbeca ici iracoka ikaingĩra mũhuko-inĩ wa investor fulani handũ at the expense ya private developer. It's very horrible. Mwathi ERC ri toguo speaker arauga nĩ atĩ ERC nĩ makoretwo makĩgeria kũruta wĩra wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩki na no ta mĩeri 6 ũguo nĩ tuonete ũrĩa maguta mathiĩte makĩongagĩrĩrĩka ona ti ta mĩeri 6 we ngwĩciria nĩ ta mĩeri 8 almost mwaka mũgima tuonete maguta mathiĩte makĩongagĩrĩrĩka steady rise. ERC nĩ mararuta wĩra wao kana nao tumatwarire mũtongoria wa bũrũri ame disband twi haraka muno ku disband indo tondu ria maundu matarathi our way ni kunegena tunegena muno na hindi maundu matarathi our way na maundu mathi our way tugeka atia tugakenerera ERC taru ERC ya ingirire igituma magutha maikurukeri ni ukurikana ithuothe nituoire moko na iro tukimahurira hina tukiuga uria mararuta wira mwega na hindi iyo ni ukurikana ni matuheaga details cia gitumi kiria kiratuma na makaheana trend ya maundu maria marathie na riu ni sachite muno na ndirona comprehensive report ciao ciuria mara decide maguta wa mbere andu aitu hatire nganja maguta thiini wa thĩ mongererekete tondu maguta ona ni ndiraroaga various movement hindi ya maguta maikurukire muno ri ni mwaka wa 2016 gatagati 2015-2016 nigo maikurukire muno crude oil yaikurukire kuma shiringi kuma $105 per barrel igikuruka nginya $35 hindi iyo maguta magikuruka kuma shiringi 115 mayuka nginya shiringi 86 riu umuthi uyu barrel imwe ni shiringi $64 kuma 35 nginya 64 ndirageria kuheana facts nigetha ona tukiaria tukaragia tunyitirire handu ha tutuike politician ya maheana ng'ano nyingi thina wakwa ni gutuika ERC hindi maguta maikurukire kuma 110 magithie 35 tondu ni mauna Brent oil na kindu $40 per barrel bei yaikurukire kuma 115 ginya 86 ruongerwa percentage ya drop ya oil price ya thi guikuruka versus iyo ya maguta kugura haria pump-ini hatie na relationship na ndo igire he kaundu karathi na mbere na gitumi gia kwa guikuruka view ni tondu wa igoti riria maguta marihagwo tondu thirikari yaga fixed rate hari mbeca iria cioho cia kuongerera taru ciringi igiri irongerwo kuona thirikari ya ciringi mona thumuni na gathumuni gagathie go distribute kuri andu acio angi othe ni undu wa igoti now maguta mabatira kuma 35 guthie 64 mabatire kuma 86 magathie kiriu 106 kuone kuria maguta mangikinya 110 umuthi thukumagura pump ini ciringi 160 na hu ni hongerekano eri that hatire na relationship ni maguta ni marahaica na andu maratwira ni undu wa dollar no ngiro dollar exchange rate tuire between 101 to 103 miaka-ini iyo ndire yakira hau na matige gutohenia tamari ati rate ni kiria exchange rate ni werehete thina so he mundu agirwo guikara thi na hihi nikio mutongoria wa bũrũri ako disband ERC riu tondu matiakinyire ku in terms of gutuhe facts cia kiria kiratuma meke uguo ni maraongerera maguta at a rate higher than thiini wa thi ni maguta ni marongererwo thiini wa thi koguo no twambe twerekerie blame
kuri andu aria makoragwo na petrol stations makorwo nio maratuongerera mbeca nyingi gukira uria ciagirire gukorwo cikiongererwo? On the contrary, tutingibure modo petrol station. Igenda nguhe ngerekano njega. Kerosene ri last week irendagio 69.40 na oriteira mauka makendia 71.42. This yesterday irongereirwo yoka the new price irokire Nairobi irokire 74.78. na wale wholesaler maroima 69.40 maramendia 70 shillings and 40 cents. Eko nania kuma shilingi iria irongereirwo igiri ithatu 3 shillings and 36 cents already ne marakuire shilingi mwe immediately. Ewa sio wholesaler. Koguo ri retailer ona margin yake ni guthira thirethi ukiro ri rari mbere. Ne koretwo igithie ruthi for a long time. Hari problem ni mwe ndirona yagirwo kwamba kwiyuria ni atiriri. Andu metagwo National Oil Corporation. What is their role in the marketing of petroleum products? Why were they brought on board? Marehirwo moke matuteithie na njira iriku. Tondu korwo National Oil Corporation ni methumbure na uhoro wa gutuigira petroleum reserves. Tuti maguta matingirugaga uguo marugaga na ihenya. Tanyitirira point yaku hau. Nyitirira point yo twabe tuwe thimo. Nigetha tutikaninire mwiroreri credit. Kamembe TV, hello. Ndamo. Kwana atia? Watina urumona wathika. Munyiro wa waya. Ocio niwe. Oro wa rucini. Huko ndeka gutina uru. Ukwenda gutwira atia? Ndogo irerie ni cito. Twagithika. Twagithika hiyo. Nditokena muno ne mugono gutinugutera Kamembe TV. Ni thengio muno. Rita mu muthigi wa ruriri. Riu ni ndogo ngingira thina wa direct itore. Ndogo nema kindu gikiriye no kukiraga ati ukaigwa kindu kia haico rimwe. Ukaigwa kia heyo mathaa ati baitha thita cio tukune gukorwo na gieka atia. Na hari no gukorwo na wani. Arabu ni ndogo witu kithina uria tukorwo naguo ri. Kindu gikihaica mbere tukenagirira muno tondu kiragwo kwa haico rimwe no kingigwa. Kaigua nikiatire ukaigua matire maragwithia. Uguo tukaiga atiriri. Amitero ya gwika ati ya guthurima magutari. Ero maundu mau nitiga gutuika ati kindu tikiaica no riu kerwo bai rucio maguta na makorwo mahaica no magwa. Tutigua mero ati ni magwithia bai thandi tutigua kwikare turimwe itari ndagwithia kwimwe no kuongerera. Ogagenda immediately. Aya, ni thengio muno munyire ni undu wa thimu yaku mugie na muthenya mwega. No geithia andu athika. Tuwe thimu ingi. Kamembe TV, hello. Wabro. Mwega rucini no mothe. Ndimwe muno nguro horo waku. Ndongithega ni atio. Twagithika. Magithika. Hora pale mwega ti na urui. Tia kara ko wega gukuthika. Tugacokeria Ngai ngatho muno. Ngai kindu reketa kuhoro ya igiko kuongererwo ri. Ni mono kone muongererwo ri. Tuge no kone ndo ngari kana ne mama huthagira guthondeka indo ingĩ ri. Matikaga itamu cia kuongerera indo. Okorwo nĩ ngari. Okorwo nĩ kĩndũ mongerera. Okorwo nginya andũ rĩrĩa maratuĩka a kũrikava maguta kĩndũ kĩmwe angĩkorwo gĩkongagĩrĩrwo kĩndũ kĩnini. Ũkorwo no mongerere more mbeca nyingĩ mũno. Ũndũ ũcio rĩu wĩgiĩ nĩguo ũhoro wĩgiĩ mũtu. Ngona na thirikari nayo no gũkorwo igĩrĩire tondũ rĩrĩ. Kenya nĩ mamathurire. Ũguo ũndũ wa mbere magĩrĩirwo nĩ kũrora rĩ. Nĩ mũkenya tũtakahũte. Tondũ no natuo gĩthomo nĩ free kana kĩ nĩ mũhutu nĩ tũngĩhota gũthoma. Ũguo ũkiuga atĩrĩrĩ. Onokorwo nĩ maguta mekũgũra mix ũrĩa megwĩka okorwo kĩndũ ta mũtu gĩtikongerereke na kĩndũ gĩa kũrĩa nĩgetha mũkenya tũtakahinyĩrĩrĩke. Akahota kwĩgũrĩra kĩndũ. Aya, nĩ thengio muno ngura nĩ ũndũ wa thimũ yaku nawe. Onawe ũgĩe na mũthenya mwega mũno wĩna umithio. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kamembe TV, hello. Bwana Mburu. Ũhoro waku munyiro wa mbarire? Utina no kwa sababu kia na ndio ya kago ya studio. Twagithika. Na magithika matire na uru. Ndio ndoke digo na gitu ya makueto wa kagora maguta ura ngai. Maita mari ho thirikari ni yakoragwo inchagira control indo ciothe ciakagio. Ndio duka uthie mwana wothe wothe okorwo icukari kilo mato imwe. Ucoka ukia kindu gietagwo soko huru ati we urendia kindu giaku uria ukwenda muguri aigua ni we ni wamuenderia ho angika uria kwi mundu uyu
adai gole kule vision kule kule control ada ya maguta ni kulia owo kwa mabida iwa kumenya ke ana ile mwali pe o gara maguta kali ule wala utabauna kwa ya kwa maja kulingana udai wa bwana mwali aiga maguta ku atria kuma to Filipina ngo udai wa madita na bere ko ono ko ni mabati tamatya bati tunalisia progrero nayo ndio julia dirikali ai ko ipio yake ya kuogera kanya motono no nayo dirikali no yake na bia bia wako lio no iketo pia ile ndio ni ando mera tarake ine na mundu akaudira ni abe ubishaya aya nigatho muno munyiri onawe ne ugeithie muno andu akabatini ku mwena wa Naikuru na mugena muthenya mwega muno tuethi mwege Kamembe TV hello happy new year brother Happy new year to you kwanza ke gutire na uru ndugitutete muno John Ebeneza ngole joka ina blue boy na graka na muno mwako ana Nikwega muno oi Mwile tuwamitu na tugeja diona Nego sharia Ebeneza Ayo paliyo kana ikumi Niguka nigwira burutuke Anareke kuwa kuranda ya kunani Ewe Kekio tokoye kio kibaya upendo na kuna kifa wanje hangu uwe Nikaona ndio ya kama unaona kio nikiena ndio kwa ngeni ndio nikaka kurudi Thank you muno Justo ya tiri to mauta mwokere wori mauta para mauta masaji ile magete ukikiro kwa mauta marani matana yeso ro ke diori bande ni mapa agu bila kana mo ka ni ro makete le na pe yo le to de choi ori kul mariko me masaji ile na no mario me na presi do ila ke ai sto eyo Machoka hapo kwa tena mamaji. Aya, ni ngatho muno kiu ni kiuria kiega na tondu twina bona wanyange hani agutucokeria. Na tuya ni ndega muno. Thank you muno. Na mulimire na ikuru. Ni tugubanga undu ucio. Asante sana. Bona wanyange tuma hariwe na ona John Ebeneza ni uria kiuria kiega muno ati hindiria mwina magutari na ni mongererwo tari uri bei iria turaguraga nayo ri mugweterera mambe mathire kana muguthi na mbere na kwendia na bei hathiaga atia hau maguta mongererwo ri mongagirirwo immediately koguo na stock ro rai nayo nguru ri ukwendia na new price hindio niguo mundu urendia ri onaga faita tona gurira na maguta mangigwithio wina stock ndungendia thogora uria mukuru ukwendia thogora uria mweru koguo that time you get a loss na hale hagina ndio tigo mwapa kuga reke stock uria turambite acha ndungihota tondu watho ugaga ni instant kumagia midnight niguo mathogora mongerwo kana niguo magwithio koguo ndungicoka kwendia thogora ungi Kenya ri nitukoretwo tugithie through phases kuhindi twai na price control ya controlaga everything ya maguta ma control price ya kwendia haria bombo-ini ma control transport na ma control wholesale iyo ni yathirire gugiuka free for all na niguo hindi tukuga mathogora mambirie guthie all the way wako marathie maiguru na thina mathie uguo na akorwo one station ready ateri ingi gugicoka gugiuka stage ingi ya kwambiria gukontrol ni Energy Regulatory Commission na riu ikontrol na only the retail the control maundu macio mangi maraingira na this is the ino ni we hatite the industry a lot to ni waigua riu ri ti andu othe mara control kura control amwe na angi matira control riu aria mara control mena problem to magikorwo ni magura one product riu ikirerwo bei iria irenda kwendio ingiongererwo gatagati-ini no muhaka magure the new price yet they still also the same price they record just until igakinya mweri 15 so that's the problem we have kionia niki bona speaker negua botige hanini neguga atiriri negua hari question ya National Oil Corporation yes ori did ya understand kawega atiriri andu aria mange stabilize prices ya oil ri metago National Oil Corporation why through the strategic reserves mangi bureau the reserves ya kuigana riria kugena any movement ya price on the international market they will be able to sell at a good price they will be able to continue at a steady rate ya go supply if they have got enough
stock in the country. You find National Oil Corporation, they have got very many service stations around the country, but they have not gone into building the reserves. So corona to hota kumerale to gemera matiga kugena news petrol station maka matagi ma kuiga reserves cia maguta nigetha ria maguta matukana magya na a bit of disturbance o makahota go supply market steadily on the price kanega steady up in a way that it is not disruptive. Magadi makiririsaga in a way that it does not disrupt the market at all. That's what they should do. Bwana Kagucia. Thank you muno. Solution. Ya gucia mheshimiwa Nyange ni atariria undu wa bata muno. Yo point ya ko twina reserves cia kuigana ta bururi. Otora tukona reserves cia bebe. Ni tota go stabilize ma prices kuhuthira reserves icio. Joke jugi ati bwana mwathini akugite undu wa bata muno. Iguru rigi horo wa information. Ni tugubatara ko twina sufficient information kuma kuri ERC ya gutariria kira kiratuma matwarithie bei na thi kana kira kiratuma mabatie bei na iguru. Oro amane ati katiba ni yugite any administrative action taken kana maundu mara mekagwo make administration mara affect mwananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida ena right ya gukorwo na information ya kuigana kumuteithiriria ku understand maundu macio, na koguo information yo ni ikubatara gukorwo iriho detailed nigetha tu understand wega ati niki kiratuma tukorwo ru tukinyete hau kinyagia 106 tondu tukinya 106 kwi na maundu maingi muno makoragwo macenjetie thiini wa bururi na njuge component ire ihutagia bei cia maguta to uria barrel rimwe iragurwo ki dollar ni kuri na maundu mangi megi uhoro wa interest rate thiini wa bururi na noi our interest rate thiini wa bururi koretwo iri fairly stable kuma riria ciatukire control aticenjetie ni kuri horo wa inflation na inflation nayo thiini wa bururi na ikoretwo igithie na thi na hindi ria ngini uraririkana ta hindi yo nginyagia twathiete $35 per barrel. Kiuria kimwe kiari ati niki kiratuma tuthiete up to 35 per barrel tutirendia maguta ciringi 50. No anyita ritemwe niki kiratuma tutirendia maguta ciringi 50 na ERC magioka na explanation ida muno yakuwa kira kiratuma tuthie kinya 86 magitariria component ya taxation, magitariria component ya inflation, magitariria component ya interest rate na magitariria interest rate ya exchange rate. Icio ni component cia bata ciothe direciria ndigwete minister wa treasury akiambatiria taxation ya maguta thiini wa mieri ino itandatu ithirite cia kuri kindu turageria ku implement ici taxation. Koguo fairly speaking all the other components cikarite very very stable na koguo gucenjia bei ya 1 barrel ya kiria dollar ya barrel ya maguta ri gutingituma tukorwo tumite ro kiria oro 86 tukabatira tugakinya nginya 106 hari na maundu mange tutarerwo wega hau na koguo kihonia ni twambe tuheo information ya kuigana. Wakeri ni uronire mundu rathire thiini wa igoti on what was called a class action case aroire ikinya na igoti ni tondu wa maundu megie Kenya Power. Ni direciria mau no makinya mega thiini wa bururi ati andu makoyaga ikinya ni tondu wa undu ra affect andu aingi. Taru muthi bwana mwathi no uge tukiuma haha ni aguthi igoti-ini athie a petition ERC nigetha mahota gutariria mundu wothe wa Kenya niki gitumite tumia tugakinya haha na mau no maundu meguteithia mwananchi wa kawaida na maundu mangi namo megie horo ru wa kibirita gikimwe ka muthenya wa umuthi giki no kihonia kimwe ndirehoka no tukorwo twina undu toyo gikwo ni andu aingi a media nigetha tukorwo tukiurania ciuria na ona ciurio makiria ri ni iko attract attention na information nyingi ni ikumira na nigetha tugitire andu aitu tondu at the end of the day umenya maguta mathi na mbere na kwambatira uguo muturire wa mundu wa kawaida ni gukorwo wina ihinda iritu muno makiri. Ni tono ni kuona ona mutu ni gukorwo kiongerereka muno na wongerera riu ningi factors ingita gukorwo ati hihi gutirare na bebe turaugira twina deficit ya bebe nyingi muno milioni 18 makiria ma milioni 18 makonia ukona ni harathi mutu maguta magakorwo ni maratindikiriria muno muturire wa andu no riu ha kiuria he point mheshimiwa wa Nyange arehire point ya cartels tondu o kundu twathie mwathire twaragiririo horo wa cartels twathie thitiba-ini ni cartel twathie kuhurana na dawa cia kurevia ni cartel twathie kuhurana na njohi ni cartel maguta nimo makoragwo moikaine anga maria makoragwo na cartel iria njuru muno twathie nginya mbembe-ini ona kuona cartel tondu cartel ici cionekanaga hihi the buck stops with the president
yani wira wa ku dismantle cartels ici ciothe ni either anti corruption commission enyitirirwo muno na kaheo hinya muno ni mutongoria wa bururi kuhurana na cartel ici ri kana go dismantle ego take ki kana niki gikunidu go sacrifice wo nigetha tutigirire ati twahurana na cartel teno ya maguta uguo iko require hari machine makwa kiria minister tonwe utongoretie taru from an executive point niwe unyitirire mwena ucio mundu gwitwo Ketel atige maundu ma gutuheaga uhoro wa thitima uria machine na thukire Ruiru no tondu ucio ni wira wa Kenya Power ecirie maundu ma energy haria aikarite strategic akoro Kenya Power marenda guthondeka machine Ruiru ri Kenya Power niyo magiri guthukerera bodi yao kuria mbeca icio kuria makuria ti wira wake ndoigo go ni tondu wa riri andu mangituika marara tunyamu turia tunini ri mararwa na tubea ri matingiona nyau iria ci nyumba which means matigukome na focus totariu uhoro uyu wa maguta uria jugaga uhoro wa irio is also a national security issue tondu magutama uria marongererwo noguo muthondeki wa indo akuongera indo ciake tondu riu ri aiko maguta ni mongererwo ri ni kuonania ona component ya maguta ya thitima ri no ikuongererwo ni kuonania ngari ni ikuongererwo transport ni guthie na iguru affect economy yothe na nikio ikwendwo mutongoria wa bururi aje gwiciria atiriri nigetha pila iria ciake ithano cigacire ri inya ri pila icio cia igacire ri kindu kiria kicinitanitie muno ni undu wigie energy tondu gutiri undu ungika utari na ki na energy miza ni akondo ecirithie muno nigetha manjie kuroria magirirwo gwikwa na tutigo uria jugaga we are not inventing the wheel tutirathondeka kuguru kweru tondu mabũrũri maria magaceire ta South Africa mabũrũri ta Brazil ni makontroraga fuel nigetha supply na demand igakorwo bei ni rakatia ni na levelize some stage the entire Middle East ona kuruta Libya kuria ona tukan makiruta maguta maingi gutiri kundu andu mata control maguta to ni moy maguta ni moki ni mo manyitirire economy riu thirikari no moka twaje gwiciria atiriri mundu tunete wira ucio ri ni mundu agutuheaga matuhu ma nugu guthukia machine iyi kana ni mundu agwiciria energy situation ni bururi-ini uyu witu na gwiciria riu turakonze na nugu iguthukia waya cia thitima na twina maundu maritu muno thitima is only one component so for me kihonia ni kiu twaje kura kiundu kiu very seriously na mutongoria wa bururi wici nigucia hi aje gwicirithio horo cio muno andu aria nao ri itonda gikorwo he andu hothe ni maramuteithia nigetha manjie gwiciria wega tondu bei ya maguta ni guthie na mbere kwambatira atiri question gitumi niki ni tuyu OPEC ni rathie na mbere na ni ra succeed muno gwika atia kuhinyiriria kuruta kwa maguta tondu maguta maikurukire ri matikurukirio ni undu wa undu ungi maikurukire ni undu OPEC mateiguanaga o mundu akiruta maguta mariendaga so supply gikorwo ine muno kukira demand na one mecirie muno tondu kurikana na uchumi wa Saudi Arabia ni maratuikete gukomba for the first time in 60 years ni marajitie gukomba for the first time mareciria aca katuri akigua atia ni tuhinyiririe ki kuruta kwa maguta ni ndoni ira Venezuela ni mararegana nao Venezuela ni maraja gutindika maguta maje kuma maingi no to ikono Venezuela peke yake ri ni kuona ni maguta ru agiko ni 64 per barrel marenda ikinya igana OPEC kuni magukinya igana riu ri makinya igana ri tukendia maguta guku ciringi 200 per liter thirikari no makaje gwiciria atiriri going forward o magithia makihinyitagira kira supply yo ri ya maguta ri na crude oil ethi na mbere ri ni ate thirikari igwika nigetha ihote gunyitirira bururi uyu riu haturario horo wa balance ya maundu meri ndreciria gitariria hau ri na ni ndaigua mundu gwitwo mwathia gweta horo wa cartel acoka gweta Keter ni wega ku differentiate andu matieta ino hana cartel ni CS ndaje matieta ino no joke njuge ati ha maguta na kwambata na guikuruka ri ndreciria hari handu thirikari ayo kweke play a role a very big one thina wa stabilize bei ya maguta tondu uhoro wa maguta international kwambata
considering ati ta bururi ni tukwambiriria kuruta maguta ri ni undu wa bata na ni undu mwega na no benefit bururi ati wona bara ino ya maguta ya kinya 100 na ithu twambiriria gwikira maguta pump ini tugitwaraga mabururi maria mangi ni turionaga mbeca nyingi makiria no ungicokorore component ya maguta mara turarehe kuma na nja ungirora taxation iria riho ya thirikari ni koragwo iri very high koguo thirikari ni kubatara ku reconsider maybe taxation ya oria maguta marathi makiambatagira na oria thirikari yathie ki anticipateaga ati ni kuhota kwambiriria ku export maguta no yambiriria riu kugoithia tax iyo nigetha ona yambiriria gukorwo ona yakorwo ina gathire aho uguo twambiriria gutwara maguta na nja na ni gwika ati ni compensate maundu-ini macio otherwise twambiriria riu guki produce maguta maitu gwihoka ni twake mahuthira Kenya pia coke riu twambiriria ukiguithia kwambatiria bei ya taxation ringi nigetha tuninge to discourage uhoro wa maguta kuma na nja although maguta ni wega no ma control ona utego control na taxation thirikari no ikire kafyu kana ikire mukana wa kurehe maguta na thini wa bururi nigetha tuhuthire maria twinamo tigakihane ta Nigeria ma producer maguta maingi no maria makoragwo magitumira thini wa bururi wao andu maraga raini na ifuyo nigetha mone maguta to ne mathirire no maruta maguta maria maingi muno thini wa Africa koguo iyo ni handu tukubatara gukorwo tukirora wega ati tukorwo tukiona ati maguta makiambata na iguru internationally ni undu mwega thini wa Kenya to ni tukwambiriria gukiruta maguta maingi Mheshimiwa no wega muno mundu gwitwo Nguru. I think I must ndakenjuge riu atiriri mucamanio wa muthi is going to be milestone tondu we have started looking at the oil industry in depth na corona tuhota ku continue na mucamanio ya muthemba uyu ri igikorwo is very helpful. Why? Kuri andu players mekuo maigitwo ni thirikari ni gwetire andu mehomete ko Competition Authority of Kenya magirwo guka in the open matwire what are the components cia maguta iria iratuma maguta mathi makingira so if they did their job we would have more information again andu aya metagwo Energy Regulatory Commission iria ithu to register kiama gitu ri to mandikire marua na tukimera twikuo na mageto promise atiriri in future tugika any change turi mu consultaga hidio kwari 2014 ginyo no muthi matini matuta even a single meeting either matuhe information because I believe so most of the problem atu Nairobi ni lack of information ibie tutirahata kumuria tumurie muongerera haniki muongerera hau niki tondu korwo no tuhote then we will be able to know what is going into it kai tobe tutige kugo horo wa taxation tia problem at the moment kidu kiria problem like now ni information pro between adoria moiga price and how much adoria mana import we need that information so that we can either support or we can go against them but we need flow of information ko ni boy personal go challenge corona ko hoteke igeda kugia another forum teno na to corona andwa nok makoro haha andwa IRC makoro haha na andwa cia a competition ni ona omoke nigetha tukihota kumuria atiriri are you satisfied at the oil industry is running the way it should be run are all the players doing a fair game are they playing fair or are they a cartel that determines what the prices are going to be paid for the products that you're selling. Those are the things that we do. Chapakutana toti koni digo shoka gwe thirikari nene. Todu already thirikari nene to provide it an instrument. It's only that we need to use those instruments. Like the competition, like ERC, like no makoru atiriri ni hasa ni heha andu mekurio ciuria. Todu forum icio cia kumuria ciuria nicio ciaga. Korona ikoru kuo we would have a better cleaner and we will be knowing clearly why something is be done and we will support it. Akatu edimo. Kameme TV hello. Kameme TV hello. Yes sir. Bwana sema brother. Gutiri na uru na hanini msanii uhoro waku. Jamaa la pia wewe tena nayo my brother tunaanza kwenye jambo. Kama makani kwa activity no exam ya leo ngira like demo bolo bitale to gori se bofi ya ko jina to do ne ma demo ko ha ya da ye neguo na do bolo Ito adua ni ngeba igoti to ba modere ibi ni ke to di we ke kula na ujiu na to ko to na do modere na afori do wa bolo na ndo tije kana ni de to ke na mtu okay wato kwa palme maguta tandu maguta ni makaiza omerita to ero manere idere
ati nginya tũra ndariri ona ya kũgũithio na mateni marĩa mokaga no nyende ndũmũ wa mbũrũ hau tũkorwo tũkĩroerwo tondũ ndũmũ wa mbũrũ kũngĩtuĩka megũthiĩ tafaicaga o ũguo mũthenya na mĩcara ndĩrongerereka mĩhuko itũ ithuĩ nĩ gũthira tũgũthira na mwena ũyũ ũngĩ nĩũrakĩmenya matũgĩetereirwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ na nĩndakena tondũ nĩndĩigua mwathi agĩtarĩria ũhoro wa ũrĩa maũndũ macio mangĩaga kũrorwo rĩu tene atĩ ũhoro ũrĩa wĩhoka mbere nĩ maguta bado megũthiĩ na mbere na kũhaica ndũmũ wa mbũrũ na no nyende tondũ nĩndĩramenya atongoria nĩ marerorera Kameme TV ithuĩ mamenye twĩ gũkũ thĩ tũtikoragwo na ũhoti mũnene no me harĩa no mahote gũtũhang'ĩra maguta na njĩra cia mĩthemba yothe no mone maguta ma raithi tondũ ndũkambũrũ ithuĩ nĩtwĩtĩkĩtie angĩkorwo thirikari ĩratũreheire mũtu wa 90 na cararĩ hakuhĩ mĩeri ĩigana ũna ona maguta mangĩenda gũtũrehera ma 50 no matũrehere tondũ nĩtũramenya ithuĩ thirikari ndĩtangĩhota ĩngĩka kĩndũ gĩtagwo memorandum na mabũrũri macio matendagĩria maguta ndũmũ wa mbũrũ-rĩ ota ũrĩa bũrũri wa China mariguithanirie na thirikari na tũkĩreherwo nduthi cia raithi na cigĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ-rĩ ithuĩ nĩtũramenya ona maguta macio no mamwe koguo nĩngwenda gũtũma atongoria aitũ tũmere ithuĩ twĩ gũkũ thĩ tũrathuranire nĩgetha mũtũrĩre tũhũthĩre no ti ũtũritũhĩre tondũ rĩu wagĩtũritũhĩra ningĩ tũkwambia kũwararamika na tũtigũkenda tũkĩraramikĩre thirikari ĩrĩa tũragĩthurire na wendo mũnene ũtaiturata haya nĩ ngatho mũno Mũcani Kĩrũbi nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku ũgeithie mũno andũ a Maĩ Mahiũ haya tuoe thimũ ĩngĩ ĩmwe Kameme TV hello good morning Mr. Ndũmũ wa Mbũrũ good morning Joe Mundia ũhoro wa Rũirũ Rũirũ nĩ kwara gũtirĩ na ũru ũkwarahũka wega nĩ kwarahũka na kũhorera nĩ tũgacokia ngatho mũno twetereire igũrũ rĩa rĩkuga nĩguo ngĩthĩria thuri nĩ athuri a bata twagithĩka na maũndũ marĩa mothe mũrarĩrĩria nĩ maũndũ mangĩteithia bũrũri witũ wa Kenya asante sana no nĩ harĩ ũndũ ũmwe niĩ ndĩreyũria na ndĩyũragia mũndũ ũgwĩtwo Ndũmũ wa Mbũrũ esa ũhoro ũyũ woimire na kũwakuga atĩ o mweri wathira maguta makarehwo na price yayo o mweri wathira yani rĩu ona tũikaraga twetereire either no mathiĩ igũrũ na no mathiĩ thĩ tata nĩ gĩtandatũ mĩthiru ndigwĩciria he hĩndĩ macokete thĩ marathiĩ mambatĩte niĩ ngoria atĩrĩrĩ na nĩguo ndĩroria thirikari ũhoro ũyũ wa maguta ũkoragwo atĩ o mweri wakinya tũkongererwo kana tũkarutagitĩrwo-rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka tondũ kwaria mambũrũ ona rĩrĩa petro yongererwo ona maguta matawa makoragwo marĩ o hau koguo mũndũ ũrĩa wĩ harĩa kĩrathi kĩu kĩa igũrũ nĩ arahutio no wĩ kĩrathi gĩa thĩ nake no arahutio njũria atĩrĩrĩ kaĩ gũtangĩgĩa na ũndũ ũrĩa ũgwĩkwo njoke njũrie atĩrĩrĩ Mbũrũ nĩtwaheirwo ũhoro wa ngamia wa Nura thiri gwathire atĩa tondũ nyonaga twambĩrĩria maũndũ Kenya tũgoka tũrĩrĩmbũkĩte ta mwaki wa mabebe ũndũ ũcio ũgacoka ũgathira njoke njuge atĩrĩrĩ LPG nayo-rĩ ĩroragwo nũ tondũ 14 cia speaker ũngĩtua kwaria Mambũrũ ũrore thaa ici gwĩ kũndũ ũgũthiĩ wenderio ngasi ngiri igĩrĩ gwĩ kũndũ ũgũthiĩ wenderio cigicini gwĩ kũndũ ũgũthiĩ wenderio na kũu ũrenderio cigicini-rĩ labda na tingini rĩu njũria atĩrĩrĩ nayo LPG ĩroragwo nũ na gũthiaga atĩa njuge mũtindie wega na ũhoro ũcio mwarehe mũthenya wa ũmũthĩ mandũgateanĩrio ũbuatĩrĩre tondũ we nowe ũngĩhota gũteithia wĩ hau Kameme-inĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra koguo ngũiguĩte mwaria uma hau akĩaria atĩ korwo no wagĩe na andũ makerutagĩra magathiĩ igoti-inĩ makoria nĩkĩ kĩratũma ũndũ ũyũ ũthi na rĩu ũngĩrora Mbũrũ-rĩ ũrĩa tũrarĩhĩte thitima na cimani niĩ ndĩrarĩhire thitima ira 800 ma thate ndarora gwakwa ndirĩ na gĩthĩi ndirĩ na kĩrĩ ona no gĩthĩi kĩrathiĩ na mbere nĩ tũrorerwo mũno tondũ nĩndĩo ndĩrarĩhĩte tucite ndarĩ ndĩrarĩhire 8 na maũndũ marĩa njĩkaga na thitima-rĩ noguo ndĩreka kaĩ kũrathiĩ atĩa kĩũria kĩega niĩ ndĩkia maitho-rĩ handũ hagathũkaga 2022 na mũndũ twĩraga nĩ ngatho mũno Joe Mundia ndiũ kana twĩna thimũ ĩngĩ hihi tũgĩkorwo tũkĩoya Kameme TV hello haya gũtirĩ na thimũ ĩngĩ thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ no ndĩrona na mahinda maitũ no matũtengeretie namba nĩ kĩbũgũ 74 kĩbũgũ 2 245 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ 735 788 766 kuhurana ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie discussion ĩno na ũhoro wĩgiĩ kuhurana na cartels tondũ kwĩna cartels nyingĩ mũno na mũtongoria wa bũrũri he hĩndĩ aikarire ũguo akĩũria sasa mnataka nidu rĩrĩa atindĩkirwo mũno ũhoro wĩgiĩ corruption kuhurana na cartels tondũ cartels ici-rĩ no cio cicokaga ningĩ
cigathie crazy mbeca cika fund campaign cia andu koguo riu ninge ni kwiragwo ndungithiurume guoko kuria kurakũheirio ndirauga uguo niguo mutongoria wa bururi ekaga no ndiroria atiriri tondu cartels icio no cio cikoragwo cigicontrol nginya siasa thiini wa bururi uyu na maundu uria marathie na mbere ri cikuhuranwo atia nacio nigetha nginyagia ithire speaker wa mbere nyambe njire mundia arauga ati umateithie tondu ori gutiri undu mangihota gwika matiri ohoti njuge mundu rahota kuoya thimu akahura TV ni nene teno na akaheo ndagika 2-3 akaria ategutinio na akahota ku articulate maundu make wega na njira ndaigua kiaria ucio ti mundu tari no hoti ucio ni mundu ino hoti na kiria kubatara gwika no kumenya ati kikatiba ena hinya munene muno in fact wenu wa kurwa giteithia andu ari angi thiini wa Nakuru ari na kumudi Eroiro no wa kurwa giteithia nginyagia andu angi aingi muno kuria Kiambu County koguo wa mbere njugi ati uhoro ucio wa kuhurana na cartels ni ati andu ta ya IRC gitumi kimwe giatumite marehwo ni tondu wa kunina cartels icio na kungigikinya ati handu IRC hihi utongoria yao ni utwikite laxite no kariganirwo ni gitumi kiria giatumite mekirwo hau munene wa bururi no agiathane o to ria arathanirie ari kuria Meru arauga andu a NTSA mara moja barabara na muthenya uyu ungi ndirona andu atugoti twa green maingira barabara immediately na marambiriria wira that is traffic na andu a NTSA marehera barabara ndio kuria megutwara ngari icio ciothe marare nacio no uhoro wa mani ati akoni andu ta IRC magikoni mariganirwo ni wira wao no merwo maume matiga wira ucio mararuta na gwethwo ingicenjio kuma commission guthie nginya authority ni gucenjia kindu kana ni twa gucenjia no kuhaka rangi no ritwa ni cenjagia ndigukararia tondu authority nayo yukaga ina mahinya maingaingi ukira commission na koguo ni kumanisha no maundu maingi marauma thiini wa goodwill ya andu kwenda na gwitikira kunyitana na Kenya ari angi na njugi ati onoguo wa mheshimiwa wa Harorio Wanyangi akori horo wa NOC the National Corporation ya na mauta macio guo kuri other stakeholders mekubatara uko makaini vovo thiini wa maundu maya na nigetha maundu maya matiga gwikagirwo rungu rwa metha matiga uko mari opaque kana matiga ukorwo magikwo ta mena nduma mekagirwo iguru ya metha na kwina utheri mwega andu marahota kumenya ati tumite haha neho turi so koguo njira no nginya kweri verifiable kweri transparent kweri accountable yo tora mauga horo wa githurano ati no nginya gokena maundu macio mothe riu no ria maguta mecenjio ri no nginya ngia njire ko iki na maundu macio mothe mheshimiwa Wanyangi tukirikiriria tukunina atia cartels icio tondu nicio ciratuma undu uri teithia muno ri ni uguo thirikurire kwina kiama gitagwo Competition Authority of Kenya kiu kimwe nikio tukwenda giuki ici nicio ino ni authority iria itumaga gutigakorwo kwina kambuni imwe irathondeka mbeca nyingi muno gukira iria ingi ciikirathire kindu na mona situation iria ironeka ta kwiga terror maka investigate na makaruta report korwo ni mekaga uguo kundu guothe iria ciothe ona turaigua kwa mutu kwa maguta kuria kungi the area would be clear. We would be able to know now what is what. Na no tuhotaga kumenya atiriri element ira control the price ciothe ni cleared na ni justified. No right now acio na madio kana na mari wia marutaga mathire toro acio mo ni wora magirwo ni gukira hari andu angi megututeithia tumokerie na ometagwo media ri no muhama create a situation where people can be able to come and address this situation. They utado acio mararia na thimu makahota kwaria nigetha ri andu aingi makamenya ati kwina shortfall ya maundu macio andu acio matiraruta wira tariu andu a NTSA tiga marahurirwo ni media ri mara expose muno ri matingiraikirio nja no ru ma expose and then na horo wa heanwo we are now able to see what the crimes they are committing and we have been able to get rid of them. So we want this organization area created for the purpose ya kuhurana na maundu macio ciambirie kuruta wira. Bona mwathi turikiria gwenda kugweta horo wa cartels no magaikorwo kuo gutiri voluntary cartels na tondu cartels tuciaragia Kenya tari kiuru kia ungumania. Cartels ni andu moka hamwe ma control market flani no njira kumiuraga no gukorwo na the right policies nigetha thirikari kahota gwika atia kuhingura gwenda kweta horo wa mutu njurie thirikari o ringi ni he kiundu obvious ni matuhete report ya kuonania shortfall ya bebe last year. Nitwathomire report icio gwicia wiki igiri thiru na report icio ronania twina shortfall hakuhi milioni makunia milioni 20
riu weheria subsidy na nduri na plan ya guthie na mbere uria gap ye kufirwo ri mutu ni ukuhaica na ndigwiciria ni wega-ini wa thirikari nigetha mutu haice beyond njuri atiri minister wa agriculture Willy Betire kaieku ona utuka ndakitangathitwo ni agucokio no ndo igite hindi wengi agiri gukorwo umwe wale makuheana nafasi nigetha mundu urenda gurumiria maundu macio oke kwaga deficit supply ni gukorwo low supply yakorwo low demand ni high gutiri njira ingi tiga bei igwika ati ikwambatira woi mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta teithia andu a Kenya. Aya, reke turikiririe na nguthomere quote ya mundu gwitwo Willy Betire tono no wari horo wake na ni gatheti-ini ya People Daily karatathi kana namba 16. He said at the end of this month, yani mwisho wa mweri uyu, the National Cereals and Produce Board was likely to buy 2.5 million bags of maize from farmers. Confirm ati kwina thina wa bebe that the current maize reserve is not enough to sustain the country until the next harvest. Ashoka kongerera kauga the government is planning to undertake an assessment of the available stock of food, especially maize, by mid-February. The outcome of the evaluation will inform new recommendations to be undertaken as part of ensuring the market is stable. Ugo ne kuga ati gutire na bebe no thirikari ne gwika thuthuria ya ucio thina ndiguo wakwa wenyewe magatuhe report ya kuga kwina shortfall ya makunia milioni 20 last year ni assessment ile ko mareka nginya February gutire bebe period muthenya urucio ni muthenya wa gatatu koguo no nyende naguo tukorwo tukiaririria uhoro wigie irio koguo ndugacenjie mutambo ucio nginya tugacoka haha rucio rikirana ni ngatho muno ni undu bona speaker umire kuraya we ni ngatho muno asante sana mushimo ugire umira Naivasha ni thengio muno ni undu wa guka na bwana mwathia asante sana ni undu ukoragwo wina ithuo rucini ona we mwiroreri ni ngatho muno ni undu wa guthina mbere na kunyitirira Kameme TV muthiki wa ruriri